aikari a Kanorero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema na kĩrĩmĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya mena gĩkeno thutha wa thirikari kuga nĩ gwaka Ndaraca rũũĩ-inĩ rwa Mathioya. Kũringana na mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano, waki wa Ndaraca ĩno ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 30 na ũkarĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Ndaraca ya rũũĩ rwa Mathioya nĩyo ĩnyitithanĩtie matũũra ma Kanorero, Kangema na kĩrĩmĩga Mathioya. Aikari a matũũra maya maratarĩrio ũrĩa mathĩnĩkaga hĩndĩ ya mbura, amwe itũũra gekuagwo rũũĩ rwa iyũra. Njĩra ĩno ĩtũrĩte ĩgeretwo nĩ andũ kuma Kĩrĩnyaga, andũ kuma Nyĩrĩ, andũ arĩa angĩ makiuma Kĩambu. Ĩno ĩkoretwo arĩ njĩra ya kũhĩtũkĩrwo nĩ andũ a mĩhĩrĩga yothe. Ciana cia cukuru na andũ agima manathererio rũũĩ-inĩ rũrũ thutha wa gũtindirũka ndaraca-inĩ ĩno. Ndaraca ĩno rũũĩ rũiyũrĩte, kũrĩ mĩkora yumaga na gũkũ Gĩtugĩ, na yuma Gĩtugĩ kwĩrĩtwo mateng'eririe, na amwe makĩgwa haha rũũĩ na magĩtwarwo na magĩkua. Nĩ ũndũ wa mĩnyamarĩko ĩno, rũhonge rwa Kera nĩ rũbangĩte gwaka ndaraca ya kĩrĩu rũũĩ-inĩ rũrũ, tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 30 ĩgĩtanywo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Tiga ndaraca ĩno, barabara cia mĩbutĩti iria inyitithanĩtie matũũra maya merĩ nĩ igwakwo, aikari makiuga rĩu nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao. Hĩndĩ ĩrĩa tũraringia kahũa nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ, wahota kwandĩka andũ 2 kana 3 na makorwo matingĩhota kũringia kahũa itiki, kana rĩngĩ nĩ ũgatuire na mbura nĩ yurire gĩthai-inĩ gĩa thaa 8 ũkarigwo nĩ kũrĩa ũkũhira kahũa kau. Na rĩu ithuĩ ũndũ ũcio no tuone nĩ mwega tũngĩakĩrwo ndaraca ĩno. Gũkĩrĩ ũguo ũrĩa ũhetwo kandarathi ũrĩtio kũhe aikari mawĩra ma moko, nake cibũ akĩranĩra ũgitĩri kũrĩ macini iria ciothe ikũhũthĩka. Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩgwakwo ndaraca ya kĩrĩu, na ndaraca ĩyo ĩkũhũthĩra kĩndũ mirioni 30, ndetĩtie 50 nĩgetha bara ithondekwo wega na maũndũ macio. Security twĩna ya kũigana, kũndũ kũgĩakwo gũtigakorwo kwĩna thĩna, nĩ tũkũrangĩra indo iria ciothe igũthondeka. Na kuona ndaraca ĩno ĩ gatagatĩ ka mĩtĩ ya mĩgumo, igongona rĩa kũmĩtema nĩrĩo rĩkwamba gũtabanio nĩ athuri a ndundu ya Gĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.